wa gari. We were losing 50 million per day to a jam from Jomo Kenyatta to Westlands. And therefore, something needed to be done. Because if our economy is losing 50 million per day, if you put in a month, oh my God, that is terrible. And therefore, this road will then remove that burden to, the people of Kenya. Farafara ino, ĩrĩa nĩ ya kilomita 27 netwĩkanĩirie gatagati wa tauni ya Nairobi, ikiuma itũra-inĩ rĩa Westlands farafara-inĩ ya James Gĩcũrũ, igereire igũrũ wa Uhuru Highway o nginya Mlolongo, nĩ kũhũthia na njĩra nene thabarĩ cia gũthiĩ kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Our government will also do the Law Road. And this is very important for Kenyans because they are saying poor drainage. So we want to go through today also see how the drainage system of this road has been done because it was spilling water to the down road, and we want to make sure that does not happen. Ũgitĩri barabara-inĩ ĩno nĩ ũgacĩrithĩtio kũrĩa o thutha wa kilomita 2 kũrĩ na kamera cia CCTV imũrĩkĩte mĩena yothe na mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere barabara-inĩ ĩno ĩkarũmĩrĩrwo ceceni-inĩ ĩno. Traffic monitoring combined with automatic detection system is able to detect congestion, spillage, vehicle reversal, pedestrian crossing, and in case of any emergency, depending on the nature of the emergency, then there is quick dispatch of traffic police, fire ambulance, fire personnel, ambulance for instant rescue, thus forming a smart traffic management. Na kuona ahũthĩri a barabara ĩno nĩ marabatarĩka kũrĩha toro nĩguo kũmĩhũthĩra, kũrĩ na ceceni 11 kũrĩa mũndũ angĩhota kũrĩhĩra. The entire process of toll monitoring is done to ensure there is efficient and smooth workflow, proper handling of special circumstances, and tolling process is done in accordance to policy. Mũhũthĩri wa barabara ĩno no arĩhe marĩhi maya akĩhũthĩra mbeca baribari, kandi ya mwanya, ona kana kamũtambo gaka karĩa nĩ gagũbandĩkĩrĩrio ngari-inĩ. 12 Kenyan monitoring staff, 3 staff in each shift, with a total of 4 shifts, and 2 shifts on one day. We ensure we provide a smooth, speed, safe, and smart travel experience. Barabara ĩno ĩkahingũrĩrwo mũingĩ mũthenya wa Jumamothi. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ wega mũno Wangari Maria wa Mũigana. Arĩmi a kaunti ya Meru arĩa maikaraga mahakanĩte na mũtitũ wa Mount Kenya kwa ihinda iraya makoretwo magĩtara hathara kumana na tharĩkĩra cia njogu iria ikoretwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ yao na gũthũkangia mĩmera. Nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ rĩu arĩmi aya mokĩte hamwe na kwambĩrĩria mũbango wa kũgũranĩra mĩatũ ya njũkĩ ĩrĩa megũkorwo makĩgathĩka mũhaka-inĩ ũcio nĩguo kũingata njogu ici. Amu kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio rũnyanjara-inĩ rwa Lewa, njogu cikoragwo ciĩtigĩrĩte njũkĩ ũũ atĩ cingĩona kĩndũ kĩhana ta njũkĩ no kũra ciũraga. Ũrĩa tũraheo nĩ marĩkĩtwo mohoro gĩtwo Kate Muthoni. Arĩmi a mwena wa Kithoka mwena wa Immense ya Rũgongo nĩ amwe arĩa makoretwo makĩagagio nĩ tharĩkĩra cia njogu gũkĩrĩkana gũkinyĩria rĩu njogu makĩria ma 2,000 nĩ ihotete kũra mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya na kũingĩra mĩgũnda-inĩ ya arĩmi. Sisi kwetu tunasumbuliwa na ndovu. Inakata hata igwa, inatokea inakula mashamba yetu, inaharibu mimea yetu. Wanyama wakati kama huu kuna kiangazi, hata kama tunalima ni bahati tu tupate, kwa maana tunashindana na ndovu na ile wanyama wadogo kutafuta kile kitu wanapata. Naye hatuwezi kuchunguana naye tufukuze ndovu, kwa maana tumekuja hapa kulima ili tupate miti, msitu urundi kawaida yake. Ile ndovu naingia na kutoka ni zaidi ya 2,600. Ile inaingia na kutoka because it's a corridor. The connectivity between Mount Kenya, Meru National Park, Shaba and Samburu yote inapita Imenti, iwe ya juu ama Imenti ya chini. Hathara ya igũrũ ĩrĩa arĩmi aya makoretwo magĩtara nĩ ũndũ wa mĩmera yao kũrĩo na gũthũkangio nĩ njogu nĩyo ĩcũngĩrĩirie moke hamwe na gũthugunda njĩra cia kũhĩtana na kũingata njogu ici, kũrĩa matuĩte itua rĩa kũgũranĩra mĩatũ na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa njũkĩ tondũ njogu irerĩkana cionaga njũkĩ ikora. Seeing as the elephants really do not like the bees, we will set up the beehives along the fence of the forest so that they can, when they see the hives, they'll already identify and they know that this is where the bees are, so they will automatically keep off. Tungependa kuomba ikiwezekana tupewe ili tuweke izunguke mahali kote tunalima na mahali tunatunza miti,
ili ndovu ikije ikuta hiyo sinaenda mahali ambapo hakuna kitu kingine. Nĩ mũbango gathĩrĩirio nĩ arĩmi aya makiuga igũrũ rĩa kũmateithĩrĩria kwĩtana na njogu iria ikoretwo ikĩmaigana wagagu wa kwaga magetha nĩ magũkorwo makĩgunĩka na ũkĩ ũrĩa mariendagia makiuga ona nĩ mambĩrĩirie kuona thoko. Hii project nimeona ni mzuri sana. Juu vile nimeona siku hizi watu wanatumia asali sana. Hata soko singi hakuna asali. Kwa hivyo hii mradi kiingia itatusaidia sana. Juu hiyo asali itatosha. Hata asali ni dawa. Jambo la pili, nyuki anatusaidia kwa pollination. Kwa mimea ile tunapanda kama maharagwe kwa sababu tunapanda maharagwe, hatupandi mahindi huko. Tunapanda maharagwe, tunapanda minsi, tunapanda viazi, lakini kwa pollination nyuki wanatusaidia sana. Ombi letu ni tupewe pahali ya kuweka hii mzinga, sababu tukiweka kwa fence, karibu na fence hii itakuwa karibu na barabara na inaweza hata nyuki inaweza chumbua hata watu. Kila mimi naona vizuri ni tupewe area kwa msitu, tuweke mizinga yetu kwa hiyo area. Itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki mũbango ũyũ, thirikari ya kaunti ya Meru ĩheanĩte mũigana wa ciringi mirioni 3 ũrĩa ũtanyĩtwo kũguna arĩmi makĩria ma 1,000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa 3. Woni kwa mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kana nĩ kũratanywo maũndũ merĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ gũkinyaga thĩinĩ wa kana mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrima mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kana mũnini wa mũhũrirũkia wa federal wa mwena wa Azimio, na nĩ akinyĩte kuo kũrĩa kũrathũrimanĩrwo. Na thutha ũcio ithaa rĩa thenya nĩ kũratanywo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM ũrĩa no ũratongoria ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩ ũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũingĩ ithaa rĩa thaa 4. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩrora. No kwa ihinda rĩrĩ Kĩnyambe ngũtware nginya mwena ũngĩ wa studio cemania na mũndũ ũgwĩtwo Derito Waihũra. Derito Waihũra, good morning sir. Good morning, good morning. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkũigua na ndaigua mũgambo waku ta wĩna kaũndũ kidogo. Ndutaria njigue wega nĩgetha ngũnyite wega. Nĩ Waihũra njigua wega. Ngwĩciria he handũ hena gathĩna mũndũ gwĩtwo wa Waihũra, na ngwĩciria o tũgĩtanyaga kwaranĩria na Waihũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ririkana ndĩrakũririkania mwĩrori wa Inooro TV tũkĩharagĩria gũcemania na mũndũ gwĩtwo Waihũra nĩ atĩ ciĩkinya thaa 4 kana ingĩkehanda thaa 4 tũkorwo tũgĩtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Karen kũrĩa mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ratanya gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũingĩ. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩrora, na rĩu ngwĩciria no tũnyitanie na mũndũ gwĩtwo Waihũra tondũ tũrarora mũgambo wake nĩgetha tũnyitanie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha ngũtigĩre mwaro mũndũ gwĩtwo Waihũra. Na ngwĩciria ndĩrakũigua kana nĩũranjigua wega, tareke ngũthikĩrĩrie kwana atĩa Waihũra. Kana njigua kana rĩu nĩ biũ rĩu nĩ hega wega nĩ biũ ukĩrĩ oho niĩ ndĩrĩ oho ndina kaũru ũmũthĩ ũrenda kwarĩrĩria kĩ mũndũ gwĩtwo Waihũra? nĩ kana wĩthĩ nĩ kothi nderirwo nĩ Michael Njenga atĩrĩrĩ andũ mamenyerere wĩthĩ ti kothi, wĩthĩ no itanya no irũngo rĩmwe rĩa mũtũrĩre, na tũtingĩhe mũndũ gĩturwa kana tũhe mũndũ wĩra nĩ tondũ nĩ mwĩthĩ, aheagwo nĩ tondũ hena ũndũ ũngĩ, no advantage yakorwo nĩ mũndũ mwĩthĩ. O ũrĩa kũrerwo atĩ ti kĩama nĩ mũndũ rĩ na ti mĩaka nĩ ũhoti wa wĩra rĩ, capacity gũkorwo wĩna mĩaka mĩnini kuga wĩna capacity ya gũtongoria. Icio nĩ ciũria njega mũno, icio nĩcio tũgũkorwo tũkĩũrania mũthenya wa ũmũthĩ, na wakĩona Kamau akang'etho mũgeithie. Nĩ ngũmũgeithia mũno, no mwĩre ndĩramũhoera mũno acemanie na Jesũ. Sasa kĩaro nĩ gĩaku mahinda mama hĩndĩ ya kambĩra ndũmekwendwo mahonoke. No ririkane atĩrĩ Waihũra ona cianda thaa 4 rĩ kwĩna ũhũthũ tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Karen. Asante. Tondũ mũtongoria wa kĩama kĩa kana ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũingĩ. Njiguaga makiuga the 5th, andũ othe mareta the 5th, andũ a UDA makauga the 5th, andũ a Azimio makauga the 5th, rĩu othe no rĩu harĩ hareke tũmwĩte mũtongoria wa Azimio la Umoja. Rĩu thank you Raila Odinga. Asante, kĩharo nĩ gĩaku. Asante sana, thank you mũno Njoroge wa Gĩthĩnji, na tũtanakĩambĩrĩria tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ tukwamba na kwambĩrĩria na ithagumia thimo 24 kamũhari ga 5 na 6 thimo 24 5 na 6 eroga
ũgĩ wĩ mbere ya hinya nakuo kũgĩa na ũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya. Thuthuria maũndũ maku wega ũtarĩ ũrathiĩ mbara-inĩ. Ũtaaro mwega wahota gũtũma ũhotane. Ũgĩ wĩ mbere ya hinya nakuo kũgĩa na ũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya. Thuthuria maũndũ maku wega ũtarĩ ũrathiĩ mbara-inĩ. Ũtaaro mwega wahota gũtũma ũhotane. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Thimo 24 kamũhari ga 5. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria maũndũ megemainie na mbeũ njĩthĩ na twĩna ithurano na maita maingĩ gũtuĩkaga mbeũ njĩthĩ nĩ mareyumĩria magatuĩkanga matirĩ na mbia, nĩ mahũthagĩrwo ũru. Ndĩreriu atĩ andũ ethĩ maita maingĩ matũmagĩrwo gũkorwo me ma MC ma maruga, nĩ aini, nĩ security na ng'enda-inĩ kũrumana. No gwakinya metha-inĩ ĩrĩa nene ya gwatũrana ũthamaki ta rĩu ite ici kũrekwo interviews tigĩtwo na mũndũ mwĩthĩ wega hihi agĩthiĩ gwĩtia gĩtĩ kĩa deputy president. Twĩna wakiri Jerry Maina, karibu sana wakiri. Nĩ wega. Ũrĩ oho? Ndĩrĩ oho. Wewe wakiri? Niĩ ndĩ wakiri wa High Court, igoti rĩrĩa rĩnene Kenya. Koguo no thiĩ igoti-inĩ na ndetere mũndũ na nĩthiaga. Ta niĩ no ũndeithie kwaga kuohwo? No ngũteithie. No wandĩha mbeca. Ndũthiaga tũhũ? We ũkĩrĩ mũndũ hane na indo gwĩthiĩ tũhũ nĩkĩ? Tiguo ndauga harĩ mũndũ wothe ũthiaga igoti-inĩ nĩ ũndũ wa? Aca, nĩ ndutaga wĩra pro bono no nĩ gũkũringana nĩ ũrĩ kwĩna cases ninde. Koguo andũ arĩa matangĩhota. Ũcirĩte mĩaka igana ũguo? Wakiri? Kuma atuĩka wakiri wa High Court. Mĩaka ĩrĩ. Ũyũ nĩ mwaka wa gatatũ. Koguo warĩkirie 2019. Ndaadmitirwo September 2019. Na ũgĩthiĩ kũrĩa law school? Campus ndarĩkirie 2016. Admission 2019. Karibu sana. Nĩ wega. Ũrarũgama kũ? Ndĩrarũgama Kĩrĩnyaga na nĩ ndĩna ticket ya UDA as a women representative. Nĩkĩo wĩkĩrĩte? No nginya kala cia kĩama no nginya. Kũratuĩka atĩ candidate wanyu mũtiramũhitha? Candidate witũ tũtiramũhitha, ndĩrarigwo nĩkĩ andũ marahitha candidate wao. Rĩu we nĩ ũcurĩtie mbica kũrĩa Kĩrĩnyaga? Ĩni mũno. Na candidate waku hau? Ona branding ya ngari yakwa ĩna mbica yakwa na ya candidate wakwa wa president. Na niwe William Samoei Ruto. Atwarũgama gĩtĩ kĩrĩkũ? Women representative. Gĩkĩ kĩa kĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kĩrĩa thaa ici kĩna Wangũi wa Ngirĩci. Ta mũndũ mwĩthĩ andũ marakwĩra atĩ nĩ marakũrora ũguo, imwana cia kũrora ũguo handũ haikuhĩ kura ikauga nĩ gũkũgũrĩra kahũa? Aca, Kĩrĩnyaga nĩ demographic tofauti hanini na nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ mũno na ngwĩciria nginya nĩ wona discussion cia the first deputy president ũrĩa female nĩ ũrona Kĩrĩnyaga nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtongoria. Koguo Kĩrĩnyaga andũ marandora ta mwana wao, aciari nĩ manyitĩrĩire mũno na mbeũ njĩthĩ onayo nĩ supportete mũno. Ũhotaga atĩa kwaria Gĩkũyũ tondũ mbeũ njĩthĩ ndiaragia Gĩkũyũ? Ta rĩu ta Brendan ngĩmwĩra arie Gĩkũyũ ndangĩaria, yo mwĩra atĩrĩrĩ aria ngũhe mbia, no njĩre ndangĩaria Gĩkũyũ? Ndangĩhota. Niĩ ngũrĩire Kĩrĩnyaga ngathomera thukuru cia Kĩrĩnyaga, koguo niĩ nĩ njũĩ Gĩkũyũ, ndarerirwo ngĩaragia Gĩkũyũ. Gĩthũngũ nĩguo twathire tũgĩthoma thukuru. Nyumĩte Kĩvingoti. Harĩa kũgũragwo marigũ? Atumia mateng'eraga ihenya mũno. Koguo no ũmageithie? Atumia ma Kĩvingoti mũrĩega. Nĩ ndamũgeithia mũigue mũkenete kĩroko gĩkĩ. Rekio cio twĩnake nĩ wakiri Jerry Maina, na wakĩigua we atĩ ndarahitha candidate wake nĩ wa UDA. Twĩna Ngũgĩ Isaac, no njigua gĩtagwo Ngũgĩ IG. Karibu sana senator. Ngatho. Nĩ ngwenda kuga kamweke gaka ngeithie mwĩroreri witũ. Njĩtagwo Ngũgĩ IG, nĩ senator wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa Senate. Ndahirwo wĩra last year nĩ mũthamaki wa bũrũri kũhĩtũkĩra kĩama gitũ kĩa Jubilee. Na njuge ithuĩ nĩ tũthiĩte wega mũno na njokerie Inooro ngatho nĩ tondũ nĩ mũtũheaga mweke ndĩritũ nĩgetha tũgoka tũkaria na andũ aitũ, na ngwĩciria andũ arĩa matũmĩte Akenya makorwo na wĩtĩkio mũno na mbeũ njĩthĩ, amwe ao no njuge nĩ inyuĩ andũ a Royal Media, tondũ mwĩtaga mbeũ njĩthĩ magoka tũgaikara thĩ ũguo tũikarĩte haha tũgacira, andũ makahota kuona mwĩcirĩrie witũ, perspective witũ ya maũndũ, mũndũ kana ahota ku articulate issues na mũruta marĩa mangĩ. Koguo nĩ mũtũheaga platform at least mĩaka ĩngĩ yarĩ ho-rĩ, ngwĩciria na gũka kũndũ ta gũkũ nĩ mbeca nyingĩ mũno mũndũ angĩahotire kũrĩha, no inyuĩ mũtwĩtaga gũkũ mũtũrĩhagia. Mũkĩte bũrĩ? Tũkĩte bũrĩ na nĩkĩo ndĩrauga
tunacha wega muno tondu kugikorwo ni show irihagwo ta mbeũ njĩthĩ tũtingĩkorwo twĩna mbeca cia kũrĩha koguo tũtioga ũndũ ũyũ tarĩ mũtugo kana ũhũthũ mũno kĩo mwatũta tũkaga ihenya mũno tũgakinya mbere nginya ya show nĩ tondũ nĩ mũtwakaga mũno na njuge niĩ nyumĩte kũrĩa Nyandarua county Ndaragwa Central Ward tũretagwo Ngurumo kuo kengĩgeithia andũ a gwitũ mũciĩ matigakiuge gĩũkaga gũkũ ngageithia tu andũ gũkũ ndamugeithia inyuo